Nĩ mĩaka kiumia gĩkĩ harĩa hothe ũratwĩrorera Karavation wendete ya Kameme TV ndakugeithia ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩa mohoro gĩtaũ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ ngĩhoka mũthenya waku nĩ mwega na no ũrathiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũtiriha kiumia gĩkĩ njĩtĩkĩria kwa ndagĩka 25 ũguo ngorwo gĩkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere magĩkunũkaga guothe bũrũri-inĩ njĩtagwo Kuria Wa Gichimu tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura mwarĩ wa Wamucha nowe wĩ thĩinĩ wa wathĩrĩri na njĩra ya ciĩko ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ maabitha a borithi ha ũthuthuria a DCI nĩ maikirio ngono mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ wa Gachagua kĩroko kĩa ũmũthĩ magĩkĩmũkuruhania na kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩa makĩria ma ciringi bilioni 12. Rigathĩ ũrĩa wĩikirio ngono mũciĩ gwake mwena wa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arehirwo nĩ maabitha aya nginyagia wabici-inĩ nene cia DCI gũkũ Nairobi na kũrĩa arathiĩ na mbere na kũhũngwo mahũri mbere ya akinyĩtio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango. Mwandĩki witũ Mohoro wa Gunya nĩ ararũmanĩrĩra na ndeto ĩno thaa ici ũguo ndĩrenda tunyitanĩre nake Mwaura angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ tũmenyithie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa wabici-inĩ nene cia DCI na gĩcanjama kuma kĩroko kĩa ũmũthĩ. Thank you muno Kuria Wa Gichimu na ũtogwa gĩkorwo kiugana atĩ twambĩte maitũ thĩinĩ wa wabici cia maabitha a ũthuthuria a DCI arĩ barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua agĩkorirwo agĩikio ngono kũrĩa mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Mathĩra na agĩkorwo agĩkinyio thĩinĩ wa wabici cia DCI kũrĩa kwa ndagĩka ĩno ũguo ndagĩkorwo gĩkwarĩria nĩ atĩ tũkĩrĩkire gũkĩona ngari iria cia maabitha aya a DCI iria irĩkirie kũmũikia ngono ciakorwo ikĩmũrehe kuma mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Nyĩrĩ nginyagia gũkũ wabici-inĩ cia DCI. Kwa ndagĩka ĩno mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ aragĩthiĩ na mbere gũkorwo akĩhũngwo mahũri thĩinĩ wa wabici cia DCI kwambĩrĩria mathaa-inĩ marĩa ma thaa 4 rĩrĩa ngari icio ikorirwo ikĩrĩkia kũmũkinyia gũkũ na hau thutha-inĩ twagĩkorwo tũkĩona wakiri wake agĩkorwo akĩingĩra thutha-inĩ ũcio nĩgetha gũkorwo agĩthiĩ nake gũkorwo akĩaranĩria maabitha a ũthuthuria a DCI nĩgetha gũkorwo akĩmenya kĩrĩa agĩkorwo agĩthitangĩrwo kana mahĩtia marĩa magĩtũmire agĩkorwo agĩikio ngono mathaa-inĩ macio ma kĩroko kũrĩa mũciĩ-inĩ gwake. Kũringana nake Rigathĩ wa Gachagua toretwo gũkĩonekete akĩandĩkĩte ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Twitter korirwo akiuga ndarĩ arakĩmenyithio kĩrĩa gĩtũmire akorwo agĩikio ngono mathaa-inĩ marĩa ma kĩroko na gũkorwo akĩrehwo na njĩra ya ihenya nginyagia gũkũ wabici-inĩ ici cia DCI no gũkĩringana na maabitha arĩa tũgĩkoretwo tũkĩaranĩria nao erĩ atatũ magĩtũmenyithia atĩ ungumania kana ũthuthuria wĩgiĩ ngukumio ya makĩria ma ciringi bilioni 12 nĩguo ũgĩcũngĩrĩirie gũikio ngono kwa Rigathĩ wa Gachagua gĩtanywo gũkorwo agĩtheria makĩria na kana gũthereria maabitha aya a DCI ũrĩa akaunti ciake cia bengi ciagĩkorirwo ikĩamũkĩra mũigana wa makĩria ma ciringi bilioni 12 gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũrĩa mũrũ wa nyina mũndũ ũgwĩtwo Nderitu wa Gachagua agĩtungataga ta gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ nginyagia gũkĩrĩkia gwa itĩna rĩake rĩa mbere arĩ ta gavana wa mbere wa kaunti ĩyo ya Nyĩrĩ. Kĩgĩna gĩkĩ maabitha a DCI magĩkũĩra gĩakorirwo gĩkiungumio thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ kĩrĩa kĩnene ũndũ ũmwe na thirikari ingĩ cia kaunti iria akoragwo akĩrutĩra wĩra kũhĩtũkĩra kandarathi itiganĩte iria kambuni makĩria ma 12 iria andĩkithĩtie rungu wa rĩtwa rĩake ciagĩkorirwo ikĩheo kandarathi icio thĩinĩ wa kaunti icio itiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ tũragĩtanya atĩ ndagĩka yothe tũragĩtanya ũthuthuria ũyũ gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra kana kũhũngwo mahũri kwa Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra na kumania na hau magĩkorwo akĩrekererio kana agĩkorwo agĩtwarwo igoti-inĩ no mũno makĩria tũgakĩmenyithio atĩ maabitha aya a DCI maragĩtanya gũkorwo makĩmũiga thĩinĩ wa thero ici cia borithi either makorwo makĩmũtwara cero iria cia mũthaiga kana gia borithi-inĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri kũrĩa agĩkorwo akĩigwo nginyagia mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte kũrĩa agĩtanyĩtwo gũkorwo agĩkinywo igoti-inĩ na gũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango ici. Ũrĩa tũkĩmenyithĩtio nĩ atĩ kũrũmĩrĩra gũikio ngono kwa Rigathĩ wa Gachagua maũndũ mangĩ nĩ magĩthiĩte na mbere gũkorwo makĩyumĩria mbunge mwahũ wa Tanga na arĩa maragĩkuruhania mũno na kĩama kĩa UDA magĩkorwo magĩkũmithia gũikio ngono kwa Rigathĩ ũndũ ũmwe na twagĩkorwo tũkĩona kũrĩa mũciĩ-inĩ gwake thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ makĩria taũni-inĩ ya Karatina gũkorirwo gũgĩtuthũka mũrũrũngano twagĩkorwo tũkĩmenyithio nĩ mwandĩki witũ kumagia na kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na maabitha a borithi magĩcũngĩrĩrio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maitho nĩgetha gũkorwo makĩhurunja mũingĩ ũcio ũkoretwo ũkĩrũrũngana nĩgetha kũregana
kumana na kuikio ngono kwa Rigathi wa Gachagua ni undu turagithie na mbere ko tukirumanira naguo mundu gwitwo Gichimu ni getha tugikorwo tugitigirira mathaine maria mahoini magikinya turi kurehera riboti ino na njira ya imwe kwa imwe no kwa ndagika no gutoguo ndagiko ndangikumenyithia neti Rigathi wa Gachagua agithiete na mbere gukorwo akihungo mahuri thiini wa wabici cia DCI kuria tugitanyite akorwo akirekererio na getha tukimenye niki kiragithie na mbere na hihi aikirio ngono kumana na thitango iriku mundu gwitwo Kuria Wa Gichimu Mohoro korwe kwa ndagika ino Mohoro itana kurekereria Mohoro wa gunya wiguku gatagati ka mucii wa Nairobi wa wabici-ini cia DCI Rigathi wa Gachagua akiuma mwena wa Nyeri ni ndumiririye kwandikite nenda-ini na akiuga ararehwo na media iguru na kigweta maundu matiganite hihi kuringana na riboti iria ciri ku uhoro wigi uteti kuringana nawe na maundu maria marathie na mbere ni uracangira ucio ni undu tutakihotete gukorwo tugikira mukonde mundu gwitwo Kuria Wa Gichimu no uhoro wa mane ati uguo gekorirwo akiuga ni akorirwo akirehwo na thibidi ya iguru muno ni tugikorwo tukiona ngari icio riria ikorirwo igikinya guku wabici-ini cia DCI ona muhuri witu wa bica mundu gwitwo Dominic ndanagihota gukorwo akinyitukia bica icio na njira iria yagirire ni amu ngari icio cigugiukite na thibidi ya iguru muno koguo mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua akiandika ndumiriri iyo ni kionereria kia ati thibidi iyo nayo ngari icio cigukorirwo igioka nayo kuma kuria mucii-ini wa gwake mwena wa Mathira kaunti-ini ya Nyeri no undu wigie kana aikirio ngono ni undu wa gukorwo hihi agikuruhania na Mohoro wa UDA kana Tanga ni uhoro tutahotete gukorwo tugikira mukonde kuona maabitha aya a uthuthuria aria makihotete gukorwo magitukunyira hihi gitumi kia Rigathi wa Gachagua guikio ngono mathaine maria ma kiroko aragikuruhanio na gukorwo augumetie kigina kia mugi kuhitukira kambuni itiganite iria andikithitie rungu ritwa riake aria makiria ma muigana wa ciringi bilioni 12 thiini wa kaunti ya Nyeri ukiririkana muru wa nyina Derito wa Gachagua agitungatire ari ta gavana wa mbere wa kaunti ya Nyeri na hindi iyo niguo gukora akirikana Rigathi wa Gachagua korirwo akiamukira marihi maya ma ciringi bilioni 12 kuhitukira kaunti ciake ciothe igikwirwo gukorwo amukirire na njira ya ngungo na horo utagikorwo ukirumirira watho koguo ni undu turagikorwo tugitanya tukorwo tugithererio na njira njega muno makiria wona uthuthuria uyu kana uthurimi wake wa kirikoro kirikirira na nigetha tugikorwo tugitigirira gukinyiria mathaine maria mahoini thiini wa mohoro maitu turi kurehera uhoro tukirikitie gwikira mukonde na kiria gitumire Rigathi wa Gachagua akorwo agikio ngono na ni thitango iriku kuria Thank you Mohoro wa gunya ni riboti turagitanya ni gukorwo ikirehe mutukanio wa maoni na ninge maabitha nao a DCI ni megugikorwo makiruta mwena wao gitumi kinene gia kunyitwo kwa Rigathi wa Gachagua. Haya tutatiganite na riboti iyo tuthie kuria mwena wa Nyeri na kurumirira guikio ngono kwa mumbunge wa Mathira Rigathi wa Gachagua riu murungano munene ni utafanitio ni aikaria Mathira kaunti-ini ya Nyeri makimenereria ikinya riri ndenda tunyitanira na mwandiki witu uri ukoragwo kuria kaunti ya Nyeri thiko ciothe wahua ngugi nigetha tumenyithie uria karite wahu geithika miaraho ya umuthi tumenyithie kaunti ya Nyeri kuhana atia kurumirira kunyitwo kwa Gachagua Negatho Kuria Wa Gichimu no gwaikoro gikiuga ni makurokire mururungano munene muno kaunti-ini ya Nyeri na muno makiria gicigo-ini kia ubunge kia Mathira haha karati na tauni na nikuo de ihinda riri umo mathaa ma thaa imwe na ndagika 15 rira mumbunge wa Mathira akorirwo agikio ngono na ikorwo agitwarwo wabici-ini cia DCI mucii munene wa Nairobi au noho gukigeire na ikundi maita meri cia andu magukirurunganaga gikundi kia mbere ni gikundi kia andu aria makinyitaga baru mumbunge wa Mathira Rigathi wa Gachagua nio makorirwo makirurungana kuma tauni-ini ya Marwa magioka nginya to tauni tuothe kana to tauni tuothe atukite na njira nginyagia karati na tauni magioka makirurunganaga nao aria mari mwena wa thirikari kana aria maragikumithia ndeto ya mumbunge wa Mathira ukorwo agigithitango na maundu macio mothe cira cia ngukumio maundu macio mothe agithitangitwo nao mao magakorwo magikigathiriria thirikari magikiuga ati iyo noyo njira iria thirikari gikorwo ikinyitanira kana gikumithia ikinina uhoro wa gukorwo andu magikinyitwo na cira cia ngukumio na magakorwo makaga kuoerwo ikinya na koguo gikundi kimwe kiranyita baru kana igakumithia thirikari gukorwo mumbunge wa Mathira nyitetwo na gaikio ngono marakiuga ati o uria mangienda gwikwo kana riendekithia riao ni mumbunge wao arekererio nigetha acokereria korwo akiruta wira gikundi giki gikirauga ati ni kihoto gukorwo aiketio ngono na ukorwo agikinyetio ofici-ini cia DCI na makihoya akihingurirwo thitango
na gĩkorwo gĩkĩoerwo makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho, makiuga atĩ ona ndakoretwo mũno magĩkĩmuna mwena wa Mathira. Ĩno nĩ ndetwo gũkorwo ngĩrũmanĩrĩra nayo, no Kuria wa Gichimu na mwĩroreri wa Kameme TV ona gũkorwo ũguo gũkĩhanĩte, maabitha borithi nĩ meyumĩririe na njĩra nene na magĩkorwo magĩkĩhoreria mũingĩ ikundi icio ciothe cierĩ iria nginya cigũkinyĩte handũ igokanĩrĩra gũkũ taũni-inĩ ya Karatina. Na koguo nĩ ngũkorwo ngĩmenthia mwĩroreri wa Kameme TV maũndũ ũrĩa magĩtinda magĩkĩhana kuma mathaa ma thaa 1 na ndagĩka 15 cia kĩroko nginyagia mathaa-inĩ maya rĩrĩ gwakorwo kwahorera hanini. Gũkorwo ngĩmenthia mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ magĩthire na ũrĩa gũgĩthire na mbere gũkũ mwena wa Karatina. No korirwo wĩna kĩũria kĩngĩ Gichimu, no ĩkorwo ndũrĩ na kĩũria nyambe ngũcokerie Mwaro. Thegio wahua ngũgĩ tũkwĩhoka mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩtũgũkorwo na riboti ĩyo na njĩra ndaya ĩgĩmaine na mĩrũrũngano ĩyo ĩgũgĩtabanĩtio kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Haya tũgĩcenjia ikinya nĩ atĩ naruo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũthingatĩtwo kũgĩa na ũrũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Nĩ rĩtana raikĩtio nĩ atongoria kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na arĩa mathingatĩte bata wa thayũ mbere na hingo ya ithurano nene. Makĩria atongoria aya matongoretio nĩ gavana wa kaunti ĩno Lee Kinyanjui nĩ makumithĩtie ũnyui wa njohi cia ibango mũno makĩria rũrĩrĩ-inĩ rwa Agĩkũyũ, na maugĩte atĩ njohi ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gũthitĩkania mũno makĩria rũciũ wa mbeũ njĩthĩ. Rĩrĩ ũteti wa ithurano cia mwaka wa 2022 ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Rũrĩrĩ rwa Gema nĩ rũthiĩte na mbere na gũthingatwo kũgĩa na ũrũmwe na mwario ũmwe mbere ya ithurano cia mwaka ũkĩte, itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra rũtinatiganĩrio nja wa thirikari yũkĩte. Makiaria marĩ mwena wa Subukia hingo igongona rĩa kũhurukia andũ ana a nyũmba ĩmwe na arĩa merĩga kũhĩra nyũmba-inĩ yao marĩ toro kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Mũmbunge wa Subukia Samuel Gacobe ũndũ ũmwe na gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui nĩ mathingatĩte Mũgĩkũyũ kũgĩa na ũrũmwe mbere ya ithurano. Sisi kama jamii ya Wakikuyu ni wakati imefika pia tuongee kama viongozi na sauti moja, unity ya watu wetu. Tuache kuwa tumegawanyishwa, tuongee tukiwa safari moja na tutaweza kuhakikisha kwamba lile lengo ambalo tuko nalo tumefaulu. Sisi kama viongozi kutoka eneo hili tunatarajia wakati huo uchaguzi utakuwa ni uchaguzi wa amani. Na utakuwa uchaguzi wa amani si kwa sababu polisi watakuweko, ni kwa sababu sisi kama viongozi tumekubali. Kũringana na Kinyanjui, mũingĩ wa gĩtaro kĩa gatagatĩ ndũbatiĩ kũingĩra kĩama-inĩ ũrĩa gĩothe kĩa ũteti, ũtambĩte gũcira na gũthogorana ciĩgiĩ rũciũ rwa rũrĩrĩ. Ona 2012 na 2013 na mĩaka ĩyo yothe twaikarire thĩ na andũ acio othe na tũgĩcira na mũgĩtwĩra kĩrĩa marenda. Mbũri ĩyo yagwa tũkenda kũgũrũ kwa mbere, tũkenda mara, tũkenda kĩrĩa kĩngĩ, na nĩ matũmĩgũithia nĩ tũmanĩire. Rĩu ĩno tũrerwo tũingĩre kana tũteng'erie tũtoe yagwe gathiĩ kũrĩ. Kweri nĩ tũcirĩte. Koguo twenda kuga atĩrĩrĩ, hakiri citũ tũtirĩ twaneana, tuthiaga nacio. Mwena-inĩ wake mũmbunge Gacobe nĩ athingatĩte bata wa thayũ hingo ya ithurano na kũrĩa ũrĩtie mũingĩ kũgĩa na ihinda rĩa kũhoera bũrũri. Hata kama tunaenda uchaguzini, wacha tuhubiri amani. Amani, it is very important for our country, kwa sababu ile kitu tunahitaji sisi wote kama viongozi ama wananchi ni kuhakikisha kwamba mko na environment ambao unaweza jifanyia kazi yako. Igũrũ rĩa ũteti atongoria aya nĩ monekete kũng'ũrĩkio nĩ mũtugo wa wendia na ũnyui wa njohi cia ibango na ũrĩa ũkoretwo ũnyitĩte mĩri gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ. Gavana Kinyanjui akiuga ihinda nĩ ikinyu endia njohi makorwo makĩhamũrithio. Koguo tuge ũũ hatutakubali, na mimi county commissioner nataka kukupongeza kwa ujasiri wako. The policemen, the OCPD na team yote, na sisemi Nakuru peke yake, hata pande ya Elbagon juzi nilikuwa huko na tukakuta hiyo shida bado iko huko. Sasa tutafika pahali tuseme shaiga naneshia katea tutikonine rũrĩrĩ rwitũ na ciana citũ twĩroreire. Kũringana na Kinyanjui kũrĩ na ũgwati wa rũciũ rwa Gĩkũyũ, akiuga kũrĩ na ciũria nyingĩ cia nĩkĩ njohi ĩno njohi yendagio o rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ. Ukitaka kumaliza community, hata kwa Biblia, wale ambao wamesoma Biblia, wale watu wanakuanga targeted are the boys of that community.
Nĩ mũtugo wonekete kũng'ũrĩkia nginyagia County Commissioner wa Naikuru Erastus Mbui na ũrĩa ũrutĩire mũkana maabitha ũgitĩri na arĩa wathani wa matura arĩa makorenera biashara ĩno ritho. Ukituma mulika, nataka uelewe jambo moja. Kwanza anza na Nakuru pale juu, chini andika ujumbe wako kwa mzee fulani, kijiji fulani, kwa chifu fulani, ama karibu na police post fulani ama station fulani. Mihigo ya igongona rĩrĩ rĩa mathiko Gavana Kinyanjui akinyirie ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ya ũteithio wa shilingi milioni 1 kũrĩ famĩlĩ ĩno. Niliweza kuwa na mazungumzo na rais na nikamwambia pia licha na yale amesikia tunaenda familia ambayo imepoteza watu 4. Nikamwambia machozi kama hiyo haina namna. And therefore I told him that tungetaka pia wakati tumeondoka mzee hana nguvu ya kuanzisha kazi, angetaka kufanya 1 or 2 things, na tumesema kwamba kupitia kwake pia ameniambia I collect 1 million shillings for the family. Ngiribotera Kameme TV kuma Thubukia kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Nĩ famĩlĩ ĩrĩa ĩkĩrĩga kũgĩhĩrĩra nyũmba na nĩ magĩteithio nĩ President Kenyatta. Aikaria kahawa sukari mwena wa Roiro kaunti-inĩ ya Kiambu muthenya wa ũmũthĩ nao nĩ marũrũnganire makĩregana na ũhami wa buroti ya mũingĩ ĩrĩa ĩhahamĩtwo nĩ mwonjoria ũmwe mwena ũyũ. Aikaria hamwe na maabitha a thirikari ya Kiambu matongoretio nĩ George Mutota nĩ mareganĩte na kũirigwo na gwakwo kwa buroti ĩno, makiuga atĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ ceceni ya ngari cia mũingĩ. No ene buroti ĩno nao nĩ meteteire makiuga atĩ mena maratathi mothe ma kuonania buroti ĩno nĩ yao kiwatho. Vamos kidogo. Tondu harĩ mũndũ wĩna title ya mũgũnda wa thirikari. The only question tũkũrege nĩ rĩrĩ, mũgũnda ũyũ ũkĩgayo the original scheme rĩ, haha harĩ parking netũraga ĩ parking. Koguo gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩthio one title na public land. Macio nĩ maheni, tondũ kũngĩkwo ũguo rĩ nĩ gũkorwo na process. Akora kwenja nĩkĩa nĩ mathiĩ igoti-inĩ, mathiĩ mastange kanjũ. Because the people claiming the ownership of this property is the county government of Kiambu. Nĩũrĩte kĩhũthĩrĩtwo gĩta parking ya matatũ na parking ya andũ arĩa angĩ. Kĩaya rĩ nĩ gĩa thirikari, mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari, Kiambu county government. Ti wa mũndũ kĩũmbe, nĩ wa county government. Ũyũ ũrauga kĩaya nĩ gĩake rĩ, ndagirĩtio gũka haha mbere, na kĩetetere ugi atĩrĩrĩ gwathire atĩ. Any projects igĩthiĩ na mbere, kĩrĩa twambaga kũrora no mũhaka mũndũ akorwo akĩte signboard na akorwo na approved drawing on the site. Sisi twambaga kũrora kĩa mbere. So we normally stop the work immediately. We give the notice like this one I have here until he comply. Manager wa mwana mũgũnda ũyũ. Koguo mũgũnda ũyũ kuma hau bara ũrona na irigĩtwo gũthiĩ ũguo nginya mũico. Kũu nĩ kwa mũndũ kĩũmbe, ti gwa thirikari. Iga ũma nĩ ũkuoneka. Ona ithuĩ tũhana ta andũ arĩa marũgamĩrĩire indo cia mwene, tũtigũtĩkĩra indo cia mwene ithiĩ hatarĩ na kĩhoto. Tukitigana na icio tumurike riboti ĩngĩ, na riboti ĩngĩ atwarithia a nduthi matanyihĩire 3,000 na matanyĩtwo gũkorwo makĩgunĩka na mũbango mwerũ na ũrĩa ũrehetwo nĩ ũnyitanĩri wa bengi ya cooperative na rũhonge rwa German Development Corporation. Thĩinĩ wa mũbango ũyũ atwarithia a nduthi rĩu nĩ mekũheo gĩthomo na maheo mĩtambo ya kĩrĩu ya kũmateithĩrĩria harĩ biacara ciao na ningĩ harĩ kũmateithĩrĩria na njĩra cia ũrĩa megũkorwo magĩthemana na mĩtino ya barabara. Rũhonge rwa atwarithia a nduthi rũthiĩte na mbere na gũkũra na gĩkĩro kĩnene na kũhe makiri maingĩ ma mbeũ njĩthĩ mĩeke ya kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Na harĩ muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ mĩeke ĩno nĩ yakinyĩra ithabu rĩnene rĩa mbeũ njĩthĩ, bengi ya cooperative ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa German Development Corporation rũrĩa rũĩkaine ta GIZ
nĩ cithundũrĩte mũbango wa kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya atwarithia a nduthi matanyihĩire 3,000 guothe bũrũri-inĩ na njĩra ya kũmahe gĩthomo na mĩtambo ya kĩrĩu. Gĩthomo gĩkĩ gĩgĩtanywo gũkuruhania mĩtaratara ya ũrĩa mangĩthema na mĩtino ya barabara na kũnyihia ikuũ iria ciandĩkithagio cia atwarithia a nduthi. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio ĩgiĩ mũbango ũyũ, itaro cia irathĩro rĩa bũrũri, gĩcũa-inĩ na gatagatĩ ga bũrũri nĩcio cikwamba kũgunĩka mbere ya mũbango ũyũ wandandũrĩtwo na nginyagia gũkinyĩra icigo ingĩ cia bũrũri. Atwarithia aya a nduthi magũkinyĩrwo nĩ mũbango ũyũ kũgerera ikundi iria makoragwo meyandĩkithĩtie thĩiniĩ, na amwe na arĩa makũgunĩka nĩ atumia arĩa matwarithagia nduthi. Honge ingĩ iria cirakuruhanio mũbango-inĩ ũyũ nĩ rũhonge rwa kũramata ũkui NTSA, rũrĩa rũkũheana gĩthomo kĩgiĩ wĩmenyereri barabara-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Cooperative Bank Foundation Dora Waruirũ augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria na njĩra nene kũnyihanyihia moritũ marĩa magũmagĩra rũhonge rũrũ rwa bodaboda, rũrĩa rũrĩ na ũhoti wa gũtherema na gũteithĩrĩria andũ aingĩ ona makĩria. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa Giz Bodo Imink. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gujiri. Haya, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũracũngĩrĩirie a Kenya aingĩ kũremwo nĩ kwĩigĩra mũthithũ thĩinĩ wa mwaka wa 2020. Ihinda-inĩ rĩu aingĩ a Kenya nĩ makoretwo makĩnyitwo nĩ ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa umanĩte na kĩng'ũki gĩa mũrimũ wa COVID-19. Mawĩra mao ningĩ makaga na gũcũngĩrĩria igũtha rĩnene kũrĩ honge cia kĩmbeca gũkũ bũrũri-inĩ na iria ciracũngĩrĩrio nĩ gũcenjia ũrĩa andũ makoretwo makĩrĩha ngombo ciao. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo mũikarĩri gĩtĩ wa Ketsa Chege Thũmbĩ hingo ya kĩgomano gĩa thayati ciothe ũrĩa na rĩu nĩ athingatĩte sako ciothe kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu na nĩguo gũtigĩrĩra wĩra nĩ ũrarutĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makĩria mahinda-inĩ maya. Make sure atĩ indo iria mbeca iria andũ menacio nĩ manyitanĩra cioka turanĩrwo hamwe nĩguo ikakũ-investwo o kana igekĩrwo kũndũ mangĩona ũndũ mangĩheana marũni na makũrie andũ na maheane tũbiacara tũnini kana biacara nene. Ithuĩ twĩ CDN Bank tũnyitanagĩra na SACCOs na members yao nĩguo tũkũrie bũrũri. Akorwo nĩ mbia ciao iria menacio tũkamahe ũndũ mangĩona returns njega. Akorwo nĩ marũni mangĩenda manene matangĩonekana kwa SACCO tũkamahe mbia kana tũkahe members. Akorwo nĩ andũ marutaga biacara he indo twĩtaga boards kana bid bonds cikuma kwa thirikari kana parastatals, icio nĩ tũhotaga kũhe members cia SACCO tũkamahe tũkĩhũthĩra technology atĩ mũndũ no apply bonds icio atekuma wabici gwake kana atekuma biacara-inĩ yake na tũtagia security bonds icio bid bonds iria tũraheana no na other guarantees mũndũ angĩenda nĩ tũrutaga wĩra na SACCOs tũgacoka kũmahe kahinda kanini mũno na ũndũ wa raithi tũtekũritũhia biacara nĩguo ithuothe tũkũranĩre hamwe. We must go digital and we are really embarking in digitalizing our operations, including even loan and borrowing. We do it on the platform, the digital platform. So this is where we are laying a lot of emphasis on, see how we are able to reach our members through now the digital platform and that Rĩrĩa Kameme TV nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa we gũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩhoka mĩhang'o yaku ndũkũrĩkĩtie no angĩkorwo nĩ ũkũrĩkĩtie we ambĩrĩria weekend thaa ici ũguo. No ũkorwo ndũrĩkĩtie coka na ũrĩme gũkumia tũgũcemania rĩngĩ wona ciehanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Kuria Wa Gichimu tuma na Nyambura mwarĩ wa Mũca gĩa na ihinda rĩega.